nĩ ũrorirwo nĩ ciringi bilioni 6.1 6.1 billion. Mathiri marĩa tũkoragwo tũgĩkomba tũgakĩhũrwo fine 6.1 billion. Ndonire riboti ya inspector ya mũndũ gwĩtwo mũtari wa mathabu auditor general atĩ 2022-2023 nĩ tũrwo nĩ ciringi 1.4 billion. Maya nĩ kana ici nĩ penalty kana nĩ penalty tũhũrĩtwo nĩ fine iria tũhũragwo twacerithĩria kũrĩha magoti marĩa twagĩona kana maroni marĩa twagĩona gũkorwo tũkĩrĩha kana tũgetia maroni tũkarega kũrĩha tũkahũrwo fine. Tathikĩrĩria tũrĩ 23-24 twathire hathara ya 1.6 billion Kenya shillings fine for undrawn foreign loans. Harĩ na ĩngĩ kũrĩ na tabarĩra irũgamĩte nĩ kũrĩ na ĩngĩ ya ciringi twarĩ tũheo ciringi bilioni 1 ũguo tũkĩna ciringi milioni 500 126 ta commitment fee. Ndĩronire mũndũ gwĩtwo auditor general akiuga tũrĩtwo nĩ ciringi bilioni 6 nĩ tondũ wa kĩriga gĩa tabarĩra iria ikoragwo igĩthiĩ na mbere. Ndaiguire hustler fund ĩragwetirwo atĩ tũkombete bilioni 6 na tũtirarĩha rĩu mau nĩmo maũndũ marĩa na nĩ kũrĩ angĩcirĩrĩra. Ndaiguire mũndũ gwĩtwo Atandi na ndĩ nyoro magĩũkanĩrĩra giũkanĩra moni ngĩcanĩra mĩario ũkũrio atĩrĩrĩ hustler fund rĩ marabatara kuongererwo kĩgĩna kĩngĩ kana kĩambe gĩikare kĩu thutha wa kũremwo nĩ kũramata na gũcoka gũtuĩka atĩ nĩ maiguĩka na gwatarĩa maranĩirie marauga bilioni 6 tinderi arĩa angĩ rĩu mekuoya kwa ihinda rĩrĩ githĩ matikuoya na makĩmenyaga onao matigeka atĩa matikarĩha. Anyway nĩ bũrũri witũ wa Kenya na nĩ bũrũri ũgĩkũra na wĩ maũndũ maingĩ bũrũri ũguo karibu sana mũthikĩrĩria Shesheni hakuhe nawe.